rio mu thenya wa mbere ri ndingirire nyumba ndingira nyumba ri kioya thimu na ngihigurira thimu ngikiona mundu uri urareka ngigira thimu hau ngiona nie tongeria nyone kurathi atie nie ngikigeria uciaria ciambire uskiria uciaria tini ngeigua hatiri undu ngingi ngika ngika ugitengerera vaseline kana ngitengerera tumaguta ibi ibi yata mabu tumaguta na rura toro ni mwire no aria tire ndikohota kuma tha icio thie ngere muhiki kana thie ngakatie muhiki rimwire akia the na ni hindu oka Nairobi ndu aire ni hindu oka Nairobi ndikie ahikia Nairobi ndikie nginya gukatie iretu ni hindu ya mbere ona riu ni ona ndiwira rimwe ndaima wira ikarite hau wira kiigua kiundu kiu ni gioka ngathi wira ngathi kioro wi wira-ini ndi wira-ini ngithi kioro ndathi kioro ui ndiakimenyeria gwika uguo riu mwanake ri agithambia ri ni ngirwo mundu ureka atia Rasa aku mama kira. No gua saya. No gua saya gitu. Nya kayak gitu mau rasa aku. Rasa sahuk aku gua. Lalu siro le ti siro jadi hige tu. No kayak nasi siro ya skos ya kita no kau ikut ti hige. Lalu ya le oh ide video. Akhirnya di mana akhirnya harapi. Oh ya iguru. Nanti aku ya gitu kau. No lu ni dia menyire. Ni dia siapa ni orang aku tidak mau doranya. Aku tidak mau doranya. Ndakugeithia wi mwega murata wakwa wi mwega wi mwega ni ndi mwega muno na ndakunyita ugeni shwini no ito na channel ini no ito same okay official akorone hede ulerorera video citu litari ya mbere wi karibu sana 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 na make sure ukiroragira no wa subscribe mitambo ini no ito na wa hinya notification bell tondu jugaga wa subscribe ndire da upload video oyothe ni ulikoragwo wi notified ukero atiri same okay official ni ma upload video jero na aikoro hihi ni ukiroragira video na do subscribe ite ni ngwiraga tu witikira go subscribe niguo ugituhe support iyo aria mutahinyirite notification bell itikira go hinya notification bell to ni guteithagia muno da upload content kana video ge premium mathama ri ra premium ni ku notify aga ukona ya popo haigure gakwira atirire same okay official mena video jero aikoro ina murata waku ta subscribe ite mwiria subscribe na ni thengio muno muthenya wa muthi nitakunyita ugeni show ini no ito ya umuthi na itana ba gwithie kwi mugeni wakwa ni ngwiraga banyo na haha ukamenya ndugamirwo ni kambuni ya kwendia migunda ya tayari lands and housing na ndirakuria ndina project jero turakuhaririria ugo wikare oro hau ndugakoro wina ihenya project ino actually turamirehe ni undu andu are mendaga kugura ma 2 phase 5 na matiahotire kugura tukirehe ma 2 phase 6 amwe makigura na amwe bado magicererwo tondu ndina thimu nyingi muno huriirwo ni andu andu a diaspora andu a gulf andu a guku tondu project icio by the way ni iragurwo na ihenya muno ni irathie na ihenya muno tondu ndakurire migunda ya tayari ikoragwo i handu hega muno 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 handu hega na andu aria magurite broti na kambuni ya tayari ni maramenya uri ndirauga ni ma broti ciao ungithie site ma ndutigaga ndohotaga gutiga tondu ukoraga ci handu hega ukoraga ci hakuwe na bara hakuwe na town center ugakora ni kundu gukurite wega ugakora nginya ni kundu ungihanda no rime ni kundu ungiaka immediately no seto nikio wonaga broti ci cigithira na ihenya uguo another thing tukwendagiria at affordable price taru ri ma 2 phase 5 ni thidi akwendeirie ki 1099 phase 6 ri ndakwendeirie ngirigana rĩa kenda tanjĩra nĩ kũkũngĩ mĩena ĩyo ũngĩona broti na mbei ĩno na ndakwĩrire gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga wone tayari lands and housing magĩkwenderia broti ciao na mbei ĩno mbei affordable gĩtũmi makoragwo me surveyors ũguo rĩ broti ciao rĩ mĩgũnda yao nĩyo metinangagĩria nĩyo meĩkagĩrĩra bikoni nĩyo mathiaga makehangĩra taitũ ciao na nĩkĩo nginya onaga cikiuma na ihenya comparing na kambuni ingĩ na ti kambuni ingĩ ndĩrakĩhũra
ni ukoraga hihi ni marakihota guthie ni marathi cost cia gutinangia cost cia beacon cost cia key ugwo ni ukoraga project cia tayari kana migunda ya tayari kana broth cia tayari jigwitira haha gwitagira na bay affordable ati handu hau ndakwenderia 99 ungithiu gure na kambuni ingi ukaigwo kirwo 140 150 gwicire no anyita gitumi na nikio wonaga broth cia tayari citirugamaga tondu ciendagio raithi another thing broth cia ndakwiria cikoragwo na ready title deeds wagura mugunda waku within 3 weeks ukorwo wikirwo transfer wiki cio ithatu cigithira ri okorwo wina title yaku taru andu aria magurire ma 255 ni ngoretwo ngimera magire title ciao tondu ni nyumu aria marihire cash na ngikorwo wi kunene ri uhurire muthuri ugwitwo kamori na namba ni nguheana haha ai niguo mufangane nake umenye uria title yaku igugukinyira agikorwo wi diaspora bamenye uria title yaku igukinyira agikorwo wi gulf agikorwo wi kenya agikorwo wi githumo agikorwo wi mombatha okuria guothe uri title yaku ni igukinyira aria mwiria cia Nairobi ri macerere i wobici yao ni haha thika ngwiraga ni ugithie kuingira haria thika ri stage ri itagwo gatitu ahitoka mukawa itagwo crevazine hau hena petrol station ya shero we hau shero ri waroro gukiona building itagwo emco plaza hau uthie room 303 na ni third floor icio wobici ya tayari ku uthi ugine title yaku wagira oguo tu na ngikorwo wi kunene no kihure namba ya thimu ni 0715999909 wali na kamori mufangane nake uria agukinyirirwo ni title yaku na muthenya wo muthi ru tuke mwena wa mugeni wakwa ndina mugeni wa kijerera na umuthi ndina cererwo ni mugeni wa muhiriga wa Sara tondu ningi menyerete gucererwo Aguko brother ake ngwire atumia nio mokaga muno na airitu. Eh. Ngwicire nio menda kuiturura muno. Na nidacererwo ni jabai haha. Na wi karibu sana sana. Ni tabu ine no itu. Na ngwicire kwamba kuhe kamweke ukiambia ugeithie arata yaitu. No mere maritwa maku. Etiguo. Na kuria umite. Wa meroguo ri. Tucoke hau hangi tumenyore tuguthie tiguo. Karibu sana. Kabere ngucokeria ngatho Simokei official channel ni kuhe kamweke kaga kuiturura niguo tondu ti andu aingi makoo makenda makoo na kamweke makoo makiora kamweke kaga gukinya haha niguo kaini agite manene na nginyite haha niguo umwiroreri wa Simokei official channel hamaritwo ni Patrick Murithi niguo kiora kuma haria mwena wa Mwea Kirenyaga. Okay. Hau ni hoji ya leiru. Okay, okay. Thank you muno Patrick Murithi. Na we karibu muno. Na diligo kiali ya tadu wa Mwea. Kiali ya tadu wa Mwea. Ni hali ya jikali ya tagoku Nairobi. Kame nyara lugia woku. Kwa kiri Nairobi? Na kiri Nairobi kuma 2014. Okay. Ndo ndengi ya Nairobi. Eh. Ndo madatho mire nginya kila zait. Okay. Ndiakirekie form 4. Ndo asiri na makire mwana kuude kuduara form 4 kuma form 1. Makiaga besa sia guthomithia. Niguo. Kuma 2012 nyo dare kile kila zait. Kuma 2012 to challenges kuchamani na kuona kuwe munini kana. De munini. De munini guti challenge dahet kuri nacio. Yo ikaro ya asiri kumari sawa. Asiri ya kumari, asiri ya kumari ega. Na ni kurero ndireiro ndi wa kanitha. Okay. Ndi kone ya kanitha. Kanitha kuma tene. Mshiari wako mbele athia full gospel. Okay. Agicoka agicenjia. Agithie thukwiciri athia 7th day. Okay. Ahugo foundation yaku ni foundation yako yumite full gospel. Niguo kuma tene. Okay. Full gospel ri. Iyo ri ni foundation njega ya ukristiano. Tondu ri ni makanitha maria tukiugaga maria twagikorire ni mara matene. Turia nini? Turia nini? Tete ni maya moka thiku ici. Ndikuo ona actually ona ni ru aciari akwa turu tuge kuria ru kihumuini gya kwa tene kwa cucu na ku njuga mari ya ni ru kanitha cia PCA full gospel mari ya ku mona na ni wega gukenda kuga ati ni ma ni ugicerirwo ukristiano ini yeah etiguo na ni njuye gitumikire gya tuma uke haha na no ngenda kwira murata wakwa kana hii ndio kana niwe ngukihe kamweke kawumwire gitumikire gya tuma uke haha ni kunjirite ni rugano ronire na ni ngwenda ukitaririe arata yakwa ni getha tucoke tuthie tuthiete uguo wirori gitumikire gitumite njuke haha ni maundu mara ndurite ngereire
Nego fuataka mutandao ine. Nego. YouTube ona TikTok. Aya. Ona Facebook. Eh. Official Simon K official. Eh nego. Leu ne fuataka mau mau duma kumo the fio. Ugo na kita gitu meta njukita njukeha. Ne video la dero ni dea muide tuwe ho. Ala yaga akole to lesbians. Eh nego. For nine years. Nego. Leu na kita kide hete haha. Mathina manene muno na mathina jo ya dona ni marahagira na kuunja niguo ni masturbation ni tumite kuha masturbation ya niguo ngoreto gimetu kila kwa ihinda nene kuma 2014 okay ginya thaisi ni thengio muno ni gwitikira kuyaria tondu ni njugaga kwaria ni kuhona itiguo na thuru kuyaria ni jiona ni ugutethia andu ingi muno haha tondu ni kuri andu ingi maikarite behind the cameras kana behind the scene aria maragerera undu inyu cio na ni mageretie gutiga makarimu no anyita na matingihota gukaha meyari riwe riria woka haha ndi ndu gukimari present na mundu akorwa agithikiriria undu ucio na result iria tukuona kuma haha ri nirito ciku mutethia Duhu nego da twambiririe riu kuma hau anjira wambiririe undu inyu cio tumenye uri kuingira undu inyu cio na uri ukoretwo giko affect riu ni kuma undu cio ingire muturi-ini wakwa wambirie atia kana wokire atia ni ndambirie ndarikie class 8 2012 ngioka Nairobi ndoka Nairobi kuma 2012 ndarikie 20 class 8 2012 ikira 2013 2014 ngejira Nairobi yoka huko haso doka ndiro ndanjirie kiundu kiu kyanyingirire muturire-ini ya ku masturbate na giku kuingira atia no iru gitingi kuingira uguo riu ni ndanjirie rauna kwirorera to video toto wonaga to video toto to wona murata waku ni akunengera thimo ero na thimo to video toiko toto video si siawagana okay Yegia jago cirorera. Hindi yo ndiere na thimo. Na wazi wamenya atia video icio. Ni no nginya akoro he mundu wakunirie kana. Wathie kuri arata ri. Wathie gwakora murata waku ena thimo. Ari tondu ni andu marakirekirie thukuru ne. Ni andu angi mari. No nginya makoro makiro na gwirora tanya muturiko. Ya mutu. Marakiuga ni andu angi. Ni andu angi. Riu ane yo thimo ri. Tondu ni twakihonaga thimo turi anini. Akora riu nie dikinya ta hakura thimu no ne ari nya kinyita hakura thimu na mun andu ke hei ndagirie turi mboto nini e joke ngucokeria niguo riu akune ri gakora mbica ire cie hau ri ni mbica cia waga ugathie gallery ugathie gallery akingira ida kine yo ikingira gallery kadigo kwa tofita turi ko to ficha turi no gona deki yo ndu uyu diwe hedi ya mbere riu ri ni ndienda kana ndathie nderorera ndomira na kou farafara ndakora irie tuna kou hakiriria ngonaga hara he nyamu iria ri igakorwo ni cirania attract ngoro ngeka ati ngoro ngeka maundu mariko maundu mau riu niyo ndakinyire handu ngikorwo riu ni ndirathie nyumba akiri cigakinya riu handu ngakorwo ndireciria undu ucio nginya ngiakorwo riu ngeka undu ucio na riu ri tondu masturbation ri Kiodoi by the way. Kiodoi. Taru mwana wa class 8 do ringi ni kuri matoyo uguo. Kuri matoyo uguo. We ni wa kuoni uri undu uyu wikagwo kana hari ukwambiriria. Ni undu uyu ri. Ndawonire thimu-ini. Okay, mundu agika. Ee mundu agika. Okay. Ee. Ugakora hena thimu hena mundu uri kate. Uka masturbation. Okay, mundu mwene thimu kana ni video he video ini ugakora hena mundu uri ka masturbate. Okay. Masturbation. Ni u ndanjereire hau. Wa indu ko gicirio ogerie. Ndeyo kage siria ngeria. Wa biririe te riu wainuka. Riu ri ni ndathie nyumba ri. Ona ti dia bila kwa jeda, riu ndaje kwa chithi mu ri. He thimu ya rata ri. Ni hakiri akinyire handu ngiuria atiriri. Na handu ha gutinda hoete thimu ri. Yo na nie tongure thimu, tonje the thimu. Ngakiroragira nyumba ni ihoreire. Ta kugiana na mundu. Ndi na thimu yako. Riu ya ndokire Nairobi ri 2014 ri njanja kuhaco ri ndokire na ngigura thimu okari gathimu kanini hindi iyo ndiari njue masturbation niki ndiari njue ndagura thimu ri
ngiaja ku download to nyamu turia mhm no rutha isidira download ngawochi mhm no to rike dira kinya hana hakugeria ri mhm uri nyambe ni wochi wega ni wochi fio mhm ru hakinyira tu on extend ginya nitheka ati ndiragereye weka wageria ndiragereye weka uguo muthenya wa mbere wekirite riu riu muthenya wa mbere ri mhm ndingirira nyumba mhm ndingira nyumba ri kiwaya thimo na ngihigurira thimo ngikiona mundu uri urareka ngigira thimo hau ngiona nie tongeria nyone kurathia atie nie ngikigeria kugeria muthenya ucio ri riu ri tandariria hau akugeria tondu riu wiika ukwamba wikenie na njira iriku tondu riu umenye ri ndungithie ni riu we wi mundu rume no nginya mwiri waku wambe ugikorwo Rure, wabere wero ranya muicio ri. Ciga ciaku cia mwire no nginya cieke ati. Cigeka ati nibu. No nginya yani no nginya react. Uciaria ciambire react. Uciaria tini ngeigwa hatiri undu ngeinge. Ngeka. Ngeka. Ugitengerera vaseline kana. Ngitengerera tumaguta. Ibi ya tumabu? Tumaguta. Na rura toro ni mwire no react ri. Dikohota kuma thaicio thie ngere muhiki kana thie ngakatie muhiki rimuria kiate na ni hindu oka Nairobi duwa ile ni hindu oka Nairobi andikie ahikia Nairobi andikie nginya ukatie iretu ni hindu ya mbere ona riu ri ni ndingira nyumba ri mwiri ukiria wali aktino to mauta doire kigaria no ni handu go take process wageria waiguria te riu ni ndageria ri tejuge Ewe gua makai dah aku tu makai dah, ni utiu dua tangi aku tu makai lagi. Ada kamu no. The first thing kedo leka kedo kiulu. Ona agi kira kamu tu lino aku, kanau agi kau ona agi kira. Aku tu lima udah maria mau lume mesha mana ni mega. Mesha mana memulia. Ee. Lepas ni dah jiari. Di guna dia dah kui gua ni, ugu mondo situ he na dia na he ni doa. Nyarati ya video dia leka. No he na kindu renda gwika atia atige na geka ata niki ikiima riu ni ngigiye ka muno atige ni kiuma ehe ni ngigiye ka muno de harakati ine ne ya gwika nduri undu cio riu ni hagi kinyira handu na ni ngikiona ni gwaki happen yura gwaki happen na kikigwa dake na muno kigwa ni kwenda kiwe ni kiuma na kigwa ni nake no kingi muno no kigwa ni hoka wega kigwa ndoka wega No ru kumanaga na hau ni ndia tigire ndacokire na ngithi na mbere na nguria tiriri mbere yo nuonanite hihi na muiritu kana mbere yo ri mbere yo ndionanite na muiritu uguo ru riri ni rita ria mbere ri ni rita ria mbere ri ri rita ria mbere ndiari nyonete na muiritu niguo ri ni ndaikara karire ikara ngo gukuna Nairobi ugikaga undu ucio ugikaga undu ucio na riu hindi ukiambiriria urawe urawika o muthenya kana ugwika atia ona ndirathie nginya muthenya ndirekora riu ona ni njagire kuruta ironge ri nyumba ona utuku muthenya mugima gukora ngika uguo no nire ka wiraga gutindaga ni ndire kora ngika uguo riu kumanagia na hau ri ndacokire ngirutaruta wira ndarutaruta wira ngiuga na tondu nduwite rutite wira uyu ri ndikionaga ngiru maha thimu-ini maragika uguo na andu angi mareka na hikire ukie kiona ni njetheka muhiki niguo tigike atia tigikenyena muhi wigenie na muhiki nitukiendana na muhiki twendana na muhiki ri tugiikara kara ningi ngiciria riu tondu ndakiendana na muhiki maundu maa nimeguthi nimaguthira kira na muhiki na tugikara kara no na twendera na muhiki ngekora bado ma maundu ma bado no marathi nambe okay mwendera na muhiki ndu nginya yakuonana ndu nginya yakuonana na tuwe akora turenda tuwe tukarikia no riu he gukinya handu njigwe riu ono ndireigwa ndi ndiigwa njiganeire ngamutigana ndiigwa ndireigwa njiganeire no da Dari kiri kau dosi oli, tahu dulu mana dia kagira nyoba hari ni ikali. Kau nanti kira nyoba, kau na juzi, kau na juzi ni dia kiri tiogu.
deko guo ri ni ru yaka kaudu yaka kaudu ugeci hatire mundu rakuna no wi manja ugeci ando the ni maramenya uri reka okay ri ni ndari kiye gwika ndu cio akode nyumba daima dathi hara dathi wako ngukora andu dirathi ndina guo ngi mu imu to dress ya ni maramenya ta maramenya uri ta maramenya ragwika ehe gwikaga riu niona dewira ri munda daima wira dikarita hawira kiguo kiundu kiu ni gioka ehe kadiwira gathie kioro wiwira ini dewira ini eh gatiga ndu hau na ngathie kioro kioro na ngathie na ngeko ugu na ngarike na ngathie wiira ini ri nituma gutwa gukuite kana gwika atia wiira ini ri niona ndakije ona ta nginya ndinde kya maguta ugwe kana ki gwika uguo guko gutheri guko gutheri eh mudu dukumira ni ngie kora ni ni mudu ni mahapenire eh ni guthie uragwa thie maguta ni gukigura maguta na ruki na besa thaicio maguta gukiruta ko andu gukuwete ehe kaki ura guthie ni guthie na riu ri wiwira ini ri riu egu ni undu wa gukoraga nginya wiwira ini ugakora ni weka ati ni ni wiro wagora nginya ri wiira ini ngatiga ngatiga wiro na ndiraruta ngathie ngeko uguo ehe no deko guo ngiguo ni ndaiganira na ngiguo ni sawa na riu ri mwiritu ni muo ni muoyana na ni mwambiriria gukindite ndiraiguo ndu uyu to kuutiga tondu riu ukiri na mundu wa gukuhingiria maundu maria urenda undu ucio twendana nake ri na twanditire ndaigua ta ngutiga no tua process tureka undu ucio nake koi wa dona iganira ndi igwa jiganire ni kundiga akandiga na gathie na ukakora toro ndi na iganira ri ngacoko hariko ngacoko hari niguo ndi kigwe ni ndaiganira niguo mwiri tu rumu ikana ke hindari kana thia mwiri tu ni gukokaga no tu ndakora tu dikaraga nake okay ni gukokaga oka tu ikara kindu akoo ni wiki kana na akoo ni thiku ithatu ngacoka na kaimu gucoka mutigane kana tugucoka tutigane tondu nake ni agithiaga wira ni arutaga wira riu akoragwo na ofi yake either ofi ya thiku ithatu kana wiki riu mwatigana niki twatigana tondu nake ni aracoka wira ihi ti uguo ni muturaini nake muritu ucio nginya thaici tutituraini nake gwathiri atia ni hakinyira handu tukihitanye nake agithie okay niki muoranie riu ri kiria gyatumire tuhitanie ri ni uri ukomaga na mwiritu agikoma na mwiritu oka mwari nyumba okire okire wiki ya mbere oka wiki ya mbere tugikara nake tugikara nake ri tugika undu ucio tugika undu ucio ri agikinya handu agikorwo riu ona ndira titena bata naniĩ na ni ngĩgĩkĩrĩganya nake ngĩmwĩra agĩkorwo ona ndirĩ na bata nawe rĩ ona to nginya ngorwo ndĩ na bata nawe nĩwe ũtarĩ na bata nake kana nĩwe ũtarĩ na bata na ũngĩ rĩu nĩwe rĩu ũtarĩ na bata nake we yani ndendo ũrĩa ndĩrenda rĩ kuma kũrĩ we rĩ ũgakora ndarenda nĩkĩ oka akanjĩra kwa nini wewe utashinda ukifanya kila saa unafanya hivyo kila saa unafanya hivyo tondũ wendaga maita kũigana nawe ona hii kanjũria kwa nini kila saa unataka hivyo unataka hivyo rĩu nyĩ nĩ hakinyire handũ ngĩmwĩra rĩu agĩkorwo ndũrĩ na bata naniĩ rĩ no njethe solution ĩngĩ yagwe agwĩka akĩnjũria solution ĩrĩkũ ngĩmwĩra ona masturbation mũndũ agĩĩka masturbation rĩu madam hau nĩho arakaire na tũgĩtigana nake agĩthiĩ akĩigua ũguo nayo wa masturbation tũgĩtigana na agĩthiĩ ndangĩ agĩkwarĩirie one ũrĩa ũgũtiga ũndũ ũcio hihi we ndamenyire kana nĩ njĩkaga masturbation no solution ĩrĩa ndamwĩrire na no njethe solution ĩngĩ ya gwĩka rĩ to nginya ngũre atĩ ndĩrakoma nawe nĩguo gĩkeno gĩakwa njiganĩre rĩ hau nĩ hwathi athire tũgĩtigana nake agĩthiĩ no ndamenyire kana nĩ njĩkaga masturbation na ndiamwĩrĩte rĩu rĩ rĩu mwĩrĩtu athiĩ na ndanamenya we nĩ wĩkaga masturbation no no amugwetera ndu na namenya kana nithi ka masturbation no nawe kai waiguite ni urenda gutigana nake kana ni kiragia tumaga riu ngorengere ndenda ugikati nake ri
kira gya tumaka ngoro ni ndenda undu ucio muno ri tondu ni ndenda jike undu ucio muno niguo nyone kana undu baka ni guthi undu riku kana ni ukunyu mundu wa masturbation kana ni ukunyu okay wendaga wike undu riku muno yani ngoro ni ndireka ati ni ndirahave kira nake just talk ndirahave sex nake muno okay muno ona niguo nyone kana undu baka ni guthi ni guthi kana kaundu kau goka ri ngakoro he ehau okay oh wone kana kaundu kare kana nige guthira waigua riu ni urenda kunyonga manki na uka toko nae mundu ni uke mutwara muno kai riu ri dino no wagereru ndagethaga no wagereru wagetha wagereru na mwana we ni muthuri na akeri agakona ake ndare ndarenda tondu kumwira okay hau ha handu taratheririe we ni nyenda gutheri undu wega nikio ringi andu monaga tindire ciuri imwe haha tondu you see ndirona uri ati mungi break up ni undu wa kaundu ka kire ati ni urenda okay you are in a relationship na ni urafatara undu ucio how mu break up igukira ule kire ya tumiri athire ni na gukona ndireka undu ucio muno no na kendale okay ni uramu demand muno ndiramu demand muno nirioka kuriwe ndiroka kuri ni no ndarenda muno ni kuga atya muno ni kumani yani kenjigire enough is enough kenjigire yoka ri nyona ona muthenya muno ndatinda twinake aruti mundu ngiota gutinda mundu muthenya mugima kana kakona rienda gwika atya ukondu ucio niguo kindu kiria ri nyona kana giguthi kana gwikiuma mutu akirine okay akiona riu haa ni ngukwira agikiona riu uyu ri maundu ni magikie atia magithukire niguo anyi ndikuhota kumire kumereria ona agithie ni gikimwira riu akoro no akiona riu ndungihota kuiganira ri utumanie jiganira ri no jike kaundu kangi he undu ndungigietha nje jike no ndakiwe kana ndiragerera masturbation okay ngwiciria ni ungiamuhingukiire umwire gathina gaku ana ko hi ni mungia hotire go solve unyi ndeigua athoni kumwe ndeigua athoni kumwira okay ndo na riu wa ndamwira ni kuthia kiraga andu naku okay nayo ni challenges challenges ma koro mena riu na re kenjuge kwina andu ingi marahitukira maundu maya no magakoro matingihota yani mararigo mekuuga atia na maona ta meguta meta megucamba niguo no itune ria mundu niguo mundu ni wetuagira itua niguo kahinguka niguo maundu maku magiaka atia niguo haya riu ni mwatigana nake gucoka wiki atia ni twatigana nake ri ni ndarekani nake na ngithie na ngithie niki koro ndu utiranyu raku nanyu ma ni gukoro undu na ni watuika tu an extend to an extend gakoro ko ndi nyumba kana ndi hari ndi no ndige kaundu ka ndireka na thina njike atia na njike uguo ora akoro ni nyumba gakoro ni na maita ta 10 kai ate maita ta 10 ni ndireko guo ye gekro de situation ini yo lile wati da nyumba kana ona ndire ndi handu kana ri athiete kuna nde ndathi na kugitha kaine ni ndathi na nde hitha na nde ko ndu to cio ala ginya taru gu tu ha ho guo no nyone wa comoka no diga kana ni ndelora muhiki okay no ria hiki magema kwisi no menya kwisi ni gwagithukire hiki mekira tuku tuku hi ona muhiki ya nguye munyitete yani ndelo na muhiki ucio feeling ici ciona cia njuka ngekora yani ni me react dari act ka undu ni uri wekora ugiko undu ucio taru tugetha ici no wona muhiki haha taru haha turi wone muhiki na wigo undu ucio no woka ni uri wekora wi handu ta hau no wona muhiki na undu ucio no woka ukore ati ni waguthuka handu na wike kiundu kiu ni ndende akora atiria mbere atirimo maita maingi muno ati ni ruwe kondu in public ona kana jikare thi ni gite jikarite ugu twina muhiki aikare next year hok au tie tu aniguze tu ni ngwigua hena kaundu ona akoro ndigwikira hau uguo hari ukuonera kamweke hari guthie nyumba na no gwika uguo ikiria inuri okay taru he bisha donete ya kadenge kagira undu show in public ha no stage ini ni ruwe koro gwikira undu show in public kajuge in public in public ti ha yani
ni handu ndihithite okay toro die ndandu manyone okay ungiona ona koro ni handu ni handu he na ndugo bata nu one handu kwihitha handu kwihitha ehe bijikira ndireka maundu macio mathire anjigo ni sawa no ru after kurikio ndu ucio ni nguma hau ngeciriria ndora ndimatigire haria ri tamara manyora ndire ehe ndireka ee na ngoima ndina nguya muingi muno ni ru akorero ni mundu gikoguo kejuge ehe ee dekioro woguthia ti ndira ko ni mundu dekioro ee ee arafu akugate no ru mundu ni ucio ni kunjoya njoira video aiya ee serious akijoya video no ajoya video ri ni handu ndari ndarauta wira na guku Roy Garden Eko ni wikira fungita go Roy Garden arafu ta ndari ure wathire riu ri ni hakinyire handu akigo mwire ni no a react mwana kio ciaruta wira wa guthambia ku aruta wira wa clean ege bikioro ndathikioro oy dia kimenyaria gwika ogwo riu mwana ke ri agithambia ri ni ngiro mundu ureka atia urasa yaku ura mama ki no ugusa no ugusa ya ngiya ni yake ngiro mundu urasa yaku urasa sahuka ku ugwo riu cioro ri ti cioro ira cihingitwo no akiona cioro ya siko ciake to no ku igulo ti hinge Lewi yeri oire video akiwa thimu na akiwera haravi o eha iguru na ni akuya giko kiu no riu nie ndiamenyire ni ndeciani ona gutire mundu ranyo gutire mundu ranyona na riu ri we ukundu na muona agikuya ndina muona akinjoya no kumenya na kini akuya riu nie ndaima kioro ri kikima kioro to ri andu meima kioro ya ndaima kioro ndi sawa riu na uti atiri undu njikite na riu ri ta ta tari undu njikite tucoke uhare hanini ri tondu ni ndu ire mweci uri imwe njuragia ni ndu nu kanjohera ri riu wari cha gwika undu uyu ukwigiria na ki utike na tishio tishio sieko ehe ehe ngujiria no waku ngugano waku agatauro gakuigiria kana wako gutina tishio ri Oke, okay, atau okay, na mai hau. Oke, oga. Oke. Dunia hari kini nua uma. Dunia dari kini nua ima. Ima hari hada di dekoi kalai. Kalau tuh kalu tayar waka osi hede ori. Kureka osi hau ori. Hari nato hemat tuh hau tuh ini. Jadi dekara hau ori. Dekara hau ori. Kubel mau anak ya bisa iya nih. Oh iya video iya oh iya. Nih aja dia gua tomera ado. Nada tato merete. Arathi akimonagia akamune thimu akijeje akirorera nginya ni agutumira andu riu atumira andu ri ni jikarite ha na hindo ni akuya nginya thura riu mundu ni aramenya ni akuona ni arakinjoya nginya thura na ndirakioneka wega biu tondu ni kurugama nugamite riu no kandireka uguo jikarite ha ri ari ngonaga andu makindora o mundu ane uga thimu wi kona ando othe makandora macoka makanje guthe utheka Ni galigo ni kikirathi na mbere. Ehe. Ti ndage sokire ku notice mwana ke ni ajoire thi na video na ni mundu gukwira ka ni kiukwika. Riu ri. Riu ona acokire akionia my brother na cousin yako. Tondu brother yako na cousin yako makora wona heku. Twaruta ira hamwe. Okay. Wira ini ucio twakora hamwe. Ehe. Riu amonia ri. Eh. Oni mokire magiikara haha jikarite. Eh. Na magitwe na gutiri rimo. Boy. Kimoria tiriri mwana ke uri ai. Niki aramonia o maji ye gutheka no ni ke ihuriria ngimenya ni nika video kariko okay ni we sirie no ko no ni ni jo irio kavi ka video na niko ara kionia ndo ariko andu oria ni ni ndake igiro ndige na ihuru ne na muno na riu ri atumira andu ri tondu no menya ringi tu video tu tutumago tugambia gucambaza ni ga guthie muno Kavido ni gathire muno na riu ngikiuria kiuria ngiuria tondu riu ka video yaka ni gekono ni my auntie ri. Auntie riu wari mwana kou. Oh kumurutaga wira. Kou turutaga wira i. Oh kwari kwa auntie yaku. Kwari kwa auntie yako. Kikire tondu ni egukona ye egukiuga atia. Kana riu ona ndora riu turi lithite ri nao ri makona ri megukiuga atia. Tondu ni gatumanirwo piu. Ni gatumanirwo piu na nginya ngirakara.
gira kara muno kani kage donet hindu kanjire niwe gira kara muno dara kara muno ri ndedire kuhakikisha no gutire mundu wanyoni wakuoniria wanyoniria dahe tukago gogo na makindora dahe tukago magatheka ini aku mana kena hau ni hau daso kira getiga wira riu ni watiga wira o munyo ucio datiga ndu wagi ko kiuto ndame ani eka atia okay riu ndu othe aria murarutaga na wira ni mamenya ni mamenya na ndio na ndu othe makindo makindo ni magatheka ngi kiona riu wi bisa njuru muno kiona riu adi di kohota ko meria ko ngiruta wira haha tondu riu meko makingu atia niguo ni getiga wira na ngithie arafu riu guthiko riu ndatiga wira ri ndacokire ngithie ngithie ngiandikwo handu wira wa bakery akuruga keki athi ndandikwo wira wa bakery ri marihaga ciringi 800 o wiki after 7 days 800 ndandikwo ri riu nirio twendanaga na madamu uge madam uge okay na riu giko kiri no ureka giko kiri no ndireka no riu ndetha riu kaundu ngi guhota gweka atia gutiga kwepukana na kaundu kau okay giona na riu ri andu handiga kaundu kara kangi tumandigana na mundu uyu ri no ndu uyu ri ni gwetha muhi muhiki ndikione kana mundu mano magithi mathire tondu maikinyeta tu an extend nginya ndirekora ni handu riu na utiri handu itagikira yani ona kirena na madam uri madam to dana nake ri madam ari muthuri wake ni ahikite okay mwana ni ukumenya mukenda nake ni ahikite kumenya na murume ni ndimwe na muthuri ni ndamume ndamumenya na wendana no uyu ni kima uhigite ri tuonana nake ri ri uto mugiye yendire mabundu ni maundu ma ndira hetuke no mana to manje kiati no ugiye yendire muirite wega thuri tugikena na mikena na nake to na nake ri ni ndira kuona kana ndu ka ni guthi ni guthira kana ni guthira riu muthe wake ri ndari kuo eko muthe athi ya wira aruta wira wa cunja okay riu muthe uma akiroko agathi wira kiroko kana utuko oma utuko kwaine agathi wira okay ekuroka kiroko o agwa kiroko kiatha ikumi na makana thinasa inasara ndugere kujiro rende uriraraga ku toreke iyo hau riu ri ni tuna na madamu ri agikinya muthenya wa mwakinjira riu ukatu ukaturia sapa okay moba kwenda na kiuguo o uguo guo ngeithi ki uguo guo nake he handu aruta ka mukawa ini ndathi yaku kuria kuria ri hau ni ho ndathi ya gwika atia kuria tukimenyanira hau twamenyana madamu ri madamu ngamumagaria ngamukinya riu haria thia ni athinya ni akiraga mukirwo ni ndimukirwo nake mukirwo ndaikira mukirwo nake arikira mukirwo kuria kuria tukimenyana kiajia ngamumagaragia agathie nyumba ngamukinya hau agacoka madamu ni anyua njohi na sasa si unaweza kuja tukule sapa kiriko ya uwe gatagato wi maundu maria hitukagira ka ni ni ari ngeitheru ni ni ari ngeitheru na ni mundu muhutuonia matahiko ndaki uyu ndu uri ahitukagira kana ni atia ningi kiwa reke ndigithie nge ngeria ndikione ka maundu maka ni meguthi kana ni megugithira githie tukaenda kuna ni kakaa uko kakula sapa ohora mukiaragia riu gai koro riu ngiguna dia da kienda guthie ona ngiko komako aiya ngiko komako doko doko ciria muthuri ne gukumirira utuko riu ri ndira ranjira muthuri da guka kiroko aiya uwo nake no arenda nake no arakenda nduriko ucio nduyo ni ngiko koma maudu mageke happen aiya no ko happen yulo riu ona maundu maya ma happen ri twatigana nake ri ndirathiä nyumba na ngakorwo ndä yani ndamwä ciria ndeciria å tå gwä kaga nake
maundu mau makangira mutwe ngaci gwika ati ugekora wi gikwirio ki gikora ndi gikinyo kiriko kakoro ni ngomi ni tubira na ake no ndi iganira okay maundu mang matire maranyuma ndigwa ndiganeire ngajaru kumwesi ira to gwikaga ki ki kakoro muri ni wa react ugekora no wao wao muhikara nake tuikara nake haikinya handu ruo na roka gwakwa aya nginya ni akwambi ukaga gwaku ukaga gwakwa uwo nake ari ona fata no ruo hagikinya handu ngena ruo no yu ri siridhiki niko naye lakini siridhi udra mutwara mahenya takaire tukare gangi a usi mpeleki mbio no ngaka ona akithiganira okay kona ri ure akiandigana nake Dina mbere no nduriko no nduyo u niguo ndi ona kingenya na ngono ndaigane no igane ndaiganira Usi na hake tuwe tigana nake niguo Twa tigana nake riu ngoro turu ngeko ndu ucio maundu maige muno ndu kuma hedi mo tigana nake ndu wakoro in relationship ndi da ko in relationship to ndu una great ko de in relationship ona ona riu gwetha riu mundu to ucio riu ta hedi yo makako ni maraga angalem niguo yai riu ri undu uyu ri igitumi kya wende kwaria niki ni igitumi kya wende kwaria ri ni maundu maria ngoreto ugihitukira na riu indiciriti ni ndirenda gutiga undu na ni ngeretie na ngaremo piu kiu ni kiu tumite gondi ha na ngoro ngiteithia mundu uria wina kou njo ngikorwo urahitukira maundu maya tondu kwina andu aingi marahitukira maundu maya mareka undu uyu niguo ona ni kuri na uko kwina ungi ureka maita maingi gukira nii riu ngiuka haha ni thomithio cio ureka kaundu kau atigatuike tu next ni kana mundu uranjia tondu gia kumukinya handu hatari hega okay kiduge masturbation ire masturbation ni njukite guthoma kindu kiega ni kindu kiigagira mundu ona mundu agiko gunda ko kimenya tau niguo ni jika kaundu kau deka kaundu kau ri hagakinya handu gakondi na ihuru muno ngeuri atiri no ni ngwika kaundu uyu kana wako nyuma nyumba thaini ngwika kaundu ucio ona nyumba no njike nginya maita 10 nyumba nyumeja kumaja kuma tu murango ini aja uguo akili sikajira na maybe ni kama watu wanajua venye ulikuwa nafanya akodi na guo yani ona niguo rio ni jera mundu uria urahitukira maundu maya please ni atigana namo mundu uria urenda kwambika na ni arambiriri kana mundu uranjia achana na hii mambo si mzuri si kitu ya kawaida si kitu ya kawaida ni kindu kiigagira mundu na gutiri mundu menyaga giko uguo uguo we ni ugeretie gutiga piu kare ni nengera ite gutiga piu ngaremo tondu ni harakinyita handu ruo na ngona ruo na hiki hakuna haja ya kuona mwanamke yani we wakoma na muhiki ndiraigua ndiraigua ndiganeire no riu weka undu ucio kiigua riu ndisa no riu nie nginyete handu ngona riu yani ndingithi na mbere na muturire niguo okay no wonete ko kuna kitu naweza fanya na ya maana sai ati azin utiro ndege kawa maana wa maana tate yani atiro ndege kawa gucoga yani guthi na mbere okay uthe isi thaisi my brother my brother na mutumia na mwana ucio ngi mukuru na mutumia na mwana no ri kuringa na situation ino ngereire nginyeta handu rungu na riu nitesekete muno na nani nyinyo nyode ko ndigiona ndi nake koni unaona kandi na kufungilia vitu zingine na unaona kama ndo inanifungulia vitu zingine uko na tahema undu mwira ku limit gweka tondu rungu thaisi ndi kuhikanya ndingehikania niki niki Dina situation iyo oi gona riu taginyeta muico siezi owa kana ukuhika ukuhikania na bado uthina mbere gwika undu ni endelea tu na hiyo mambo ona what we riu ri hi ni ri mwe maundu mamwe ri iyo yakwa ngani ni yathii muno we no riu ri gutiri undu utari solution na undu ucio uga ri he hindi actually hindi ndarehire mwiritu ucio haha ri Mwiritu ucio unde mwaliko naitwa nani? Priscilla ama? Nigumugweta tondu nindagikite rugano rwake haha na ndigwiciria na thina ona akianjirire niakoretwo undu-ini ucio wa lesbianism for so long kutoka akiwa high school na nindakigwetire ngiuga
ado le makoreto makire na maudu ta macio masturbation lesbianism gayism ningi ni ukoraga kaundu kau mundu ni akambia on a light note ona wakambia kahora ta riu ni njuwe ona ukambia ni kugeria wageririe kaundu gaka nyonaga ri ni ni kugeria ndageragia kiguo haya kagekega kiguo ne kega kiguo he indo ciauma ndureke ndikagerie ringi no nyo ndirakimenya kana nagi guka kuni ya hukinya handu yake atia gatuike ni effect kana gatuike murimo niguo tondu riu gatuikite murimo muturaini wakwa ni murimo ani jigitwe ni unogete piu niguo ala kinya mwisho no ndu ringiuga no ngucokerie ngatho muno tondu no no guru wetikira guka haha actually kuna story nyine nilikuwa nimefanya masturbation no lukade yo ndendaga kuoneka thura niendaga gucenjia but akwa nataka kuonekana sura alikuwa nataka tumfiche so hata siku iweka venye tulifanya tondu if you are ready to change come here on camera face people na waambie want this and this and this na undu wa mbere kuona ni njukaga ni gwitikira guka haha kwaria kuyaria no no guo aria already riwe wi muhono tondu no aria na umburo ndu ucio tondu that is the challenge yenye watu wengi wana face niyo hawezi taka kukuja kuongea mbele ya watu ndugitikira guthi kwaria na mundu hihi ungiguteithia and the moment woka wali undu ucio haha ha hena andu ingi muno no anyita kuna counselors wako hapa wanaweza kupigia wakwambie sasa juu miongea kuhusu hiyo story yako ndirele togerere step ishi na ishi na ishi na ishi na ni ugucenjia ha hena ahujia mahota weka andu deliverance akure riu kuringana uri wali undu ucio ri ni ugikwa deliverance tondu ucio ni roho muru ukuthirite na to yo ka deliverance ri tukwambiririo no andu ingi nginya aria mathiaga kanitha maundu maya mekagwo nginya ni ahonokia kristiano watu wanaenda church mtu anataka kuacha hii kitu but hajui ataiacha aje ndangihota guthi gu face muhunjia wake amwire ndangihota guthi gu face fafa wao kana mamu wao nginya athuri angi meke hikoini na mareka undu ucio taru he mutumia wahurire thimu akinjira muthuri wake ekaga undu ucio e how next ni aremirwo ni gutiga nona you see people are watu wanapitia hii kitu by the way na riu ndure weka wafata muno ni gwitikira guka ha na guka kumbura you see na kumbura ni kuhona niguo njugaga that was my point kumbura ni kuhona na need to write is too late it is not too late nona no hote undu ucio no kuhotekeke ukorwo ukiutiga ni njira mundu atiriri undu wa mbere ni gwitikira ni wetikira kumbura ona kuhonoka ni kumbura nogatua matua nemo ni utue matua riu wewe ta ujire wita gotea Patrick Mureithi wita Patrick undu uyu ni ndatigana naguo ndita Patrick Mureithi ndika no anyita ni Simon ndi wita itua e tondu nyine nginyeta muisho ni ukinyeta muisho tondu riu na ndire kora ni istosha riu na tigari gwika uguo tigari ndi gwika naguo ko uria kora riu na ni woire riu nginya ndi ingita sufa ki ah Sufa ukoiganira atia? Kani umitureka riba. Ukoligana na shape ya sufa ri hana. Ukamikate sufa. Ukoko riwo naguo kondura ndureigwa riwe ganeire riu niweke atia. Atu kwaya sufa. Ukona riwo kori riwo na gutire. Niki kingi uri wageria riu tiga sufa. Ehure ni sufa no sufa sufa. New experience ita indo ciothe ira ci experience agona masturbation. Maguta sufa maguta ukuhuthira mariku maguta no huthirie mama gukama mama gukama liquid kindu giothe kironeka ta kinginyoroka ehe na guko anjira nginya guko ni ukuhuthira guthiri na guko ni ukuhuthira guthiri ehe eke gure muthuri ni reke njuge atiriri ti utikoroko ri undu wa kawaida ti undu wa kawaida tondu ti mundu no 100% ukorwo atene areka mundu mocie efio ni roho wigagira mundu niguo na nona ni undu urageria gutiga undu urageria gutiga ukarema so siki tunafanya juu nataka siki tunafanya juu nataka nakumbuka kuna siku nienda kwa kanisa ndiye ngihonoka athi na honoka ri ndendaga kuhonoka ndigane na undu uriko ucio na undu nona nda honoka ona dia nini ri wiki itekurete ngiko guo wathi wa honoka ni werire muhunjia kira kira kugia muhunjia dia mwerire okay tondu ni dia hingurire ngoro ni ndari go ru tondu ni nguo guo e dia ririe na gukira ndakiri akirire niguo wikionete athirire gikora ndireka undu riko ucio okay gwiciria atiriri otoguo ndakwira ri kumbura ni undu wa bata muno taru tondu kone okay
nijue ti undu muhuthu no mundu niethaga ona ndu aria mehai maragerera undu ini tocio ekro he na kaundu uragerera ni uraigwa ni karaga ni ka kuhotete fiu ni uremetwo na ni uremetwo piu mundu niethaga mundu ngihi we close nawe kana mundu ungihota kuhingukira umwire ni taru ugoka wanjire ni saimo ngeretie gutiga masturbation ngaremo ni saimo ngeretie gutiga lesbianism kana gayism ngaremo ngwikatia taru tondu ko nimwa kiri ati ni umburire muhunji ucio ri ni angehotire ku attack roho ucio no ru tondu muhunjia nduna mwira we wa mwira urenda kuhonoka muhunjia kuhoire kuhonoka ni uyu guo ndakuhoire undu ngi othe you see na ndure ni ngu ku advice mundu gwitwo Patrick ndio kana uthia kanitha kejuge kuliga na maundu mandira hetukira ri ni negeragia guthi kanitha kasoka ngona riu ndu ndira hetukira ri ona guthi kanitha ri ni ta gwithahia ni ona ngiguo ri ona ndire iguo ndina kunda guthi kanitha no ni hakinya handu kana ndathi ndakora crusade handu ena crusade kiguo ni ndahutio na ngiguo ta igenda gutigana na ndu guthi kani no na hakinya handu kakua ngarongo na asa tufati gutindo githiko Ndio tondu no ari undu ucio hana ni ngu upload ri ni ngwikira into public ri atiri muhujia ungihota go face umwire maundu mari uragerera ugwa one face na warora camera ino ni ni ndu taitua ingiona muhujia ri ungona ri ni ndu taitua okay nduri nake no ungiona no umwire ingiona no ndimwire ii ndimwire kiria giothe kidathi na mbere tondu ni nyine nginyete muico niguo ona ni juu koero na jeji guku turi ri ni hoye muhujio guka tondu he kihujio turare kondi nake na ngikoro ni utwite itua ri ni ri utaitua ucio ni undu wa fata muno tondu ru na muhujia gikuhoera ni akuhota kurwa na roho ucio tondu ucio ni roho ntuguo na wendaga ugekwo deliverance ona na akuhoere uhoerwo ringi na ringi na ringi na ringi tondu no akiguo horo ucio riu horo wajira ni almost 10 years kutoka 2014 kutoka 2014 ari no Hiyo ni miaka kindu kenda itiguo ni kama 10 19 itiguo miaka yo ni mingi muno uguo ni undu urabatara uhoerwo ringi na ringi na ringi na ukorwo ukiaririo muno na undu uria ngukwira aikorwo ni utwite na matua aikorwo ni utwite we ni ne ndiute na fiu itua na ngoro yako yothe na ngoro yaku yothe undu ucio ni njwe ni uceragira ona thaa ici wauma haha no guthii wiigwe ka undu ona thaa ici guikarite haria hindi iyo ndagukora wiikarite haria thaa ici guikarite haria uguo cirithie kuhiuka uguo njukire ndoria kiura hara kiri no ndauga aca ndiigwe ka undu thaa ici guikarite haria njukire ndoria kiuro kieha uguo ndaga kuhiuka uguo ika atiriri riu mundu ekaga atiriri hindi iria waigua kiundu kiu ta gioka ri tiganaga na kio geria gwetha kaundu kangi ona akorwo wi nyumba ri geria kuhe tucuguri no anyita waigua kiundu kiu riria gioka muno ri jaribu kuachana nayo ni ona huragira thimu ndita saimo nona tondu ni twagituika arata ndiraga saimo nie kaundu karia kaini ndaigua ni kahiuka ri riu ona niguo njoke haha ri ni ngeretie gwetha namba yaku tondu erora kirio ya madam ucio ndigirwo igana andu aria mugikorwo murahitukira maruta maya mujethe na mujethe mu kana muhurire thi niguo riu ri ni ndirathire ndiraingira Facebook ndaiga reke ni search Simon K official ndirakora nyamba kiri yaku profile yaku au ni ho ndirarutire namba yaku kana ni ngenda ria gutumite message Facebook ndirorete no ni ngurora ni ngwira uri arore uri ukikaga ati arore ndiriga ni ndenda gwika ati to ni ni nginyeta mucio ndenda gwika ati niguo eki andu manyo na mamenye ato akinipata guko barabara wa juu mi nafanyanga kitu fulani no muturiro wako ucenjie niguo angikorwo no amuite gutuga undu ucio ri mundu gwitwo Patrick ri wega ndakure ni gutuo na ngora yaku na riu ona uamuite ni ati waigwa undu ucio ni uhotaga ku resist ukamenyaga ucio ni roho muru ndakwira kumania na thici that ucio ni roho muru na rire waigwa kiundu kiu ni gioka tigaga gwika undu ucio no anyita ona huragira thimu tigari gucoka kwirorera mbica icio
Icio sitiri na faida ona hanini. Icio bisa ri. Eh? Ona desidari tira kiroko. Urari ona cio. Zilikuwa ono mutu mia na. Bisa siya wakande? Dari masi ya wakande? Dari. Maudu mothe, stari siyo, the. Desidari tiri omothe kiroko. Eh? Zilikuwa kwa simu, hii simu. Nalu stari siyo the heli. Ona neharite kwa da, diko da ako sidari tine guwejo kaya guwone siyo. Eh? Lakini nime zidari tia subuhi. Ati stari siyo the? Kila kitu. Ni dai gira hawira ine tone hari wifi. Mm. Uigira wifi ine. Uthia wabiti ku download. Zenye nataka na download zote kwa simu. Eh. Eguthia nyumba de ciro rere, de ciro rere. Eh. Uranda rya dagweka. Tafadhali. Niguo. Lakini sasa zile nimeshamaliza kufanya hivyo. Unasikia gigwa ginya wimenete. Ni gethura mono. Ona ngimona ku uja ruga koro u. Hari uri toro de adiana ndo aya ai. Imange menyo ri anjikaga. Niguo. Kana maji menya maudu marahitukagira kana marajikaga tehithiete. Ini kafika mahali nikaona tu nimefika mwisho. Kidu kile kukwira ni atiri. Kidu no we hithia ndu. Eh, no ndu ngihitha ngai. No ndu ngihitha ngai. No ndu ri urangenia muno nikuigwa ni uratambura ngai. Tondu okay, ndwe ni hari andu ri tofauti kana taru ni kuri mundu utoyi uhoro wa ngai ona hanini. No ukoro wina hinde iritu muno ukienda kumuruta undu inyu cio. No ndu tari we uramenya ngai. Ndungikorwo wina ihinda iritu muno tondu nyambe nguri undu umwe na ni juni uguo turagwo miri no itu ni hekaro ya roho mutheru ema ni wanyita kweli uguo riria ureka giko ta kiu ri ni rona ta roho mutheru angiona ha guikara ndangiona ndangiona wa mbere no ona mutiri hamwe na roho mutheru na nikio hihi ugukora ati ona ngai ndagikiona ha guikara ema tondu agikara ngoro-ini citu nikio ugukora ati riri nginya maundu mamwe maku ri nimara ni urauga nimara kati ni urakora kwina bari na blocks yeah. Bethe maundu mamwereke indimwire maundu mamwetwekaga kana maundu mamwe ndumekaga maundu tamacio tondu hingai ni ndaga gututwara ngai ni ndaga gututwara tukinye destiny ni itu nona na ngaya twiciragia meciria mega na mathayo nona na gikeno giake kana ngai akenaga hindi rio gacirite hindi rero na mundu gwitwo Patrick aikarite maisha mega eh ugitwarithia gakari gaku wega niguo kagociria ritwa riake no hindi ria urona ugifeel maundu ini mamwe kiu tikio gikeno kia ngai na maundu mamwe twekaga muhuruini yo waliwa tamacio riu ni ukoraga ni maku block ginyoka rimwe ni gukinya haria urendaga gukinya ngai no ko hihi no wende gukuhe breakthrough ya handu lakini zile vitu unafanya ona ndarona handu ha kuingirira because you are not in good mutiri na relationship nake you see ndure na roho mutheru. Dika nena nyitore ndirauga? Ya nyita. Tondu menye roho cio mutheru niguo twatigirwo ni Jesu. Uguo wina roho mutheru nigukinya kwa Jesu no hota gukinyira Ngai. Na riu roho mutheru akweherera ri tondu already ni wathahia mwiri uyu waku. Mm. Riu roho ndangiona ha guikara. Wa mbere no ona riu nginya nigukorwo wina haso nene muno. Nigukorwo gi struggle muno maisha-ini maku. Ndirakwariria uguo tondu wanjira ni wi mu Kristiano na ni uyu Ngai. Mundu ngihi no age ku understand maundu maya ndiraria. No mundu andu aria hihi a Cristiano aria marakimenya ure ndirauga ni juni mara understand ure ndirauga no koro wina haso nene muno ya ku achieve maundu mamwe muturireini ni undu wa mitugo yaku ni undu wa maundu mamwe na tigu gutwira ndiragutwira cira no anyita ndirari uginya ni undu wa mundu wi haha na ni ngwenda utwirie mundu wina tumitugo hihi ta tuguo ti mundu wendaga ni roho hihi ukaga nona na ugikara spirit no ugikara mikurana ni ukoraga ni akugereria struggle nene muno na haso nene muno ugigakinya handu ati riu uge ati ni ndirenda gucarenda ni ukoraga ni wagerera maundu ini maingi muno no ugakorwo kuherithitie taru sai mole eh kenjigira kuma 2014 eh yone miaka mingi muno niguo miaka mingi sana ura toge tokira maundu ma ehe sana sana eh omuthenya ni ngoraga ngika undu ucio eh na miaka 14 ehe ugura kenjigira ngoma akienda guku yakienda kurugama nawe gukunyarira gukunyarira ni akunyarira gabiu akunyarira gatondu hena kindu kinguraini yaku kiega na ba ukunithio ndu ucio ni mwega first thing akonaga ni kaundu kega niguo no we nawe nduramenya bari iria ureikirira wikagirira bari nyingi muno muturireini waku no undu uria wabata muno ni gukurana na kumenya ati undu uyu ndireka ti mwega undu uyu ni wa ungoma undu uyu ni wa ushaitani gwika ati ajehere handu ha na ni ho hauru turi na
joke jarie mielio ngijuge atiriri agikoro hiu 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 we hau we moyuthi we mwanake munini kana muiritu muni tondu maundu maya matiri ati kuria nake peke yake nginye iritu ni mekaga maundu macio eh aduthe maguraga nginye indo ciguragwo na gukunduka ini citagwo dildo ukora mundu athie uriri uraigwa no kanyamukaraga bake ukarigagwo niki kirathie na mbere kaundu kau ni ukwambiriria by the way no kaundu kau wambiriria ri Uresiria kaundu kau gagatiga atia kana do you think it is the right thing you are doing agikoro few few juga rimwe ni ndirariria mu kristiano wi haha nona kaundu kau ni karakenia ngai kaundu kau ureka as a christian kaundu kau ni karakenia ngai agikoro gatirakenia ngai dutigane nako tiga kwambiriria undu utakahota kurikia na we wambiriria ngwire it is not too late either muhunjia muhunjia waku hihi to ni juni uthia kanitha kana okoro nduthia kanitha na ni urenda gutiga undu uyu itha muhunjia thie wikarethi muikarethi nake ugo toikara na mundu gwiko Patrick mwere nie muhunjia ni ngoretwo ngigerera maundu maya ni ngoretwo ngika masturbation for 10 years ni drabirije gwika masturbation no anyita ni ngoretwo ngirorera because ginya kwirorera thena macia wathano ti undu wa kawaida ucio ti undu wa kawaida that is a bad spirit ucio ni roho muru tondu thena macio ri atakire unga ucio na ni ukoraga ni kuri andu addicted fiu ati mundu ucio ndangikoma kana utuko ukiraga utuko gatagati tha kenda akambia guthie site ni cia kiria cia nyamu icio okore roreire taru ni nda ni ndi mundu gikoraga nyumite nja tha thita eh thite kioro ehe ndathi kioro no undu ucio ni uguka eh igua aje kwenyita nyita riu ndeje kwenyita nyita ground ucio ni uhappenire you see eh ani tha thita cio tiku akiri u kana ndathi kwiyoga eh ajipata nimefanya hiyo mambo niguo eh undu ucio ndukorogwo wikiria na niguo ndu undu ucio kote ukoretwo wi too much kwakwa niguo kani nitiguo timwego na hanini niguo ndiruga atiriri wa mbere thena macia waganu apotigane na cio hiyo indu citharirie sote nimedelete ginya site icio ndukanende gucigwa handu thimuini yaku if you are ready to change no anyita tondu ni utuitu ya matuwa maku ucoke toga ni togwetha muhunjia na nijue ni aguka guku na ni ngumutaririe rwano ruru rwa kuruothe akuhoere na mufangane nake riria murisha managia nake kana ni gwake kanitha ini uri thiaga wi ko deliverance undu ucio kweherere fiu riria waigwa ki undu kiu takiuka no anyita yes etho ndu ngi wa gwika no anyita ona ni njiraga atiriri ni njiraga mundu atiriri ona ngikingira mahoyaini ni thiti undu uamwite ndingire ruo nawe mahoyaini wire ngai ni ndirenda gutiga undu uyu riria waigwa undu ucio ni wagukorwo no tuku ndukire uhoye wire ngai ni ngai ndirakwire ndirenda gutiga undu uyu na kiroho kiu ndirenda riigwa ni gioka riu ngwika atia na maya ni maguta nyitite haha ukahoya ugakeme undu ucio na ugakweherera tondu ngai ni agukuhotithia twiragwo atiriri maundu maria ithuĩ tutahotaga ngai ni atuhotithagia wikipage bici na maundu mangi no anyita ona ta guthoma bible ni guteithagia muno by the way you see na nini njoe undu ucio ni gukweherera tondu ni waumbura ni waumbura na ni ukuhoerwo wi ko deliverance itiguo na niguo ngugai koro wi hana ni uragera challenges ta icio itikira gwetha etha muhunjia waku aria nake no anyita wethe mundu ungitikira ku open up to him mundu wa ngai mwire maundu maria ndiragerera ni maya na maya na maya na maya ona ikoro hi wi muthuri na wi hau na ni uhitukagira maundu ta macio ri akoro hi no iwe no hote kuhingukira mutumia waku ni no wega kumwira wona nake ndakana kiuri tondu no kona ayo mwitagia maita twendio muthenya ukienda gutiga undu yari gwi ni kiguthia na mbere guku no wega umwire ni my dear ni he maundu ngeragira ma na akoro ni mutumia waku understand ni ku understand na kuhoere na muteithanie nake kuhoya actually partner waku ni mwega muno wa guteithia gutiga maundu mamworeka no anyita tondu taru na waigwa kiundu kiu gia kunyithanio mwiraga bibi ni kiundu kiria ni kianyi tugika ucio ni aguteithia na ni au na ni mukuhoya nake na kiundu kiu muhote gukemea githire aikoro wi mwanake wi hau ni hindu urenda kwambiriria undu uyu aikoro ni hindu urekire rita ria mbere tigana na undu ucio ti muhuthu gutiga no weiguira iyo ni habit wambiriria na habit gutiga haikuangira hisi kama we ni dem na uko hapo wachana na hizo mambo tiga guthi kwenda ku experience ucio ni waganu uria wira gwa waganu mweru tiga kwenda ku experience waganu ucio waganu wa masturbation kana wa lesbianism wa gayism wachana na hizo vitu ni vitu utaanza saa hizi na ni maundu magakugitira hinya muno wenda kumatiga tondu the fact is ti ati gutura umekaga actually gikoro kwanza urereirwo muthingi ni wa gikristiano
ni maundu magaku affect na jirani ne muno muturirini waku tiga kwenda kwambiriria undu takahota kurikia kana balo tangihota kurikia itiguo ema nini kuingienda kumera kana we ungimera ati ndingimera mundu wothe urahitukira situation ire no we ndagetigire niguo kwaria ndagetigire aiko ni ugere kwenda mundu karimu ini ungiguteithia utigana na maundu ma tondu ti maundu mega ukianjia ni kaundu kega muno no ukirikiria niguo kena madhara niguo na ti undu wa wira ithi gukatiga ti undu wira ithi gutiga niguo kuri andu ingi marahitukira maundu maya wengi marageria makaremu hata wengine wanafanya vitu kumingi kuniriko wako niguo no ndu ingi hoya mundu atigana na maundu mapio kana uranjia atigana namo niguo nani guko ndu ni roho ingagira mundu ni roho muru ti undu wa kawaida niguo ethai andu a ngai mwethe atungatiria ngai muhoerwo mwiko deliverance mwamuranio na maroho macio tondu uyo noyo riu njire ria wagirirwo niguo uguo noguo wagirirwo niguika niguo tondu na uga ni wa utigana na uguo ati uge ni watigari no uri gucerera karoka niguo na undu uria wa bata muno ni kuingira ungai-ini muno ungenda gutiga undu ucio reke ngwire kuingira ungai-ini muno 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 tiguo tari madam ucio wa kiria ri ucio igaga wa lesbian 9 years ndaigiri wa muria kiuria ngimuria atiri ukimuria atiriri na riu we ri ni utute kuhonoka ni utute itu ria kuhonoka kana no wenda kuhonoka tha ici niguo ngiguga itu ni ria kuona ni ngitu itu ria guo niguo niguo ya kuhonoka uguo riu agikorwo ta tuite itu ria gutiga undu uyu atiri undu ungiuka gutige hatiri hatiri ndukahenio ayezisha reke ngwire guthiaga atiriri no na kire njuga na kire gyatuma wiwe ngiuga ni wingire ungai-ini muno tondu wi ungai-ini kwi maundu utangihota gwika no nyita ona thiaga ukona atiriri na ni ndirahitia taru no na thaicu ngitiga masturbation for 2 months kana 3 months no koro wi ungai-ini ukoro ni urathi kanitha ukoro ru hega thabari mwambia gutwarana na ngai ni wiguaga atiriri ona kaundu kare kagea gucerera ni wiguaga atiriri gucoka undu ini uyu nyingi njoke haria ndirari relationship yakwa na ngai nguthi kumiambiriria atia nyingi na reke nguire the moment watiga undu taru thaicu uga ni watiga undu ucio wikare mweri umwe utari weka undu ucio uigue kaundu kau ni gagucerera ugeke ringi ugacoka to zero ndiuka ni wanyita riu ni thoni muno kana ni uru muno ukorwo thiete thabari iyo yothe ya mweri umwe kana ya wiki kana ya thiku igiri nyingi wigue kaundu karia ni gagucerera nyingi ugeke uturage o haha ma Patrick ndugetikira gutura ga Simon mine ni ne ndiuta itua ya gutiga pia reke riu tuthie thabari ya riri ni ntu gutwarana thabari iyo nawe wiigua ni urenda mundu wi hakuhi nawe ungihurira thimu huragira thimu niguo tutwarane gathabari kau na nona kaundu kau agatiga mieri itatu ona ndugakenda ringi ndukenda gukaigua he mundu wanjirire habit ungimitiga mieri itatu undu ucio ni wakuma fiu you see tondu bado iyo ni habit uramenyerete na no kiroho no anyita na ni ndakwenda ndiriri tutwarane nawe nona mundu ungikorwo wi haha uragerera maundu ini ta macio call me uriukaga haha tukaria kanona akorwo ndurenda tuke mitamboini tukaria behind the camera okorwo ndu na muhunji wa gukuhoera tugetha muhunji ungikuhoera akorwo ni counselor renda tugetha counselor agakwariria no anyita na tuka make sure kiundu kiu ni gya kuma na ayuka hana waumbura nyingi ndugagithie nyingi haria kioro ini nyingi ngore ni uyukire acha ni tikira ni ndu taitu ya gutiga ndakwira ona kaundu kau wathi wa kaigua tigana na ko jipe shughuli zingine wathi wona mutumia mwiri tu ahitukira haria na gakuoga kuhi urora na kungi ndukamurore tondu kumurora wabie gwiciria maundu mangi na wire ngai akuheage meciria matheru kahoyagira nginya meciria maku itiguo ini akuheaga meciria mega thondeka meciria maku na ugathomaga nginya kiugo muno nemo itiguo ni uri bible nire bible ni ukurira bible sawa niguo riria wathi waikara uguo nyumbaini wa meditate fungua neno ya Mungu na soma ama unaingia kwa YouTube ukire maundu maingi mundu taru hau thia ku download porno duthi download age mahunjio kana nyimbo cia gospel ugathi ukerorera hunjia ma kihunjagia mitamboini ugathikiriria kiugo no guri ni guo gukuragi spiritually no kore nginya ni urathura ndu uria ungikoro ungithikiriria taru hunjia cio muno ri ugikoraga nginya riu no ambia gukura kaundu kangi ukaigua ni urenda ungai ni urenda kiugo kia ngai no anyita na ni njwe weka maundu macio ri kiundu kiu ni gukweherera itiguo
Na rĩu rĩ, nduika na he ndu ngiugwa tutanarikia. Rĩu kandu kare ngiuga. Ni kwira rĩu mwiroreri. Undu uyu ti mwega. Na undu no ukorwo hingite mirango yaku. Urigagwo nĩkĩ ũtarathiĩ na mbere. Na urigagwo nĩkĩ ũtareka kaũndũ. Nĩguo. Ũreka kaũndũ na gũtirĩ ũndũ ũrateithĩka nako. Gĩtũmi nĩ kĩu. Nĩguo. Ũguo rĩu ingĩmwĩhoya. Kĩndũ kĩrĩa areka gĩothe kĩũru. Kana akorwo arahĩtũkĩra ta ma ndarahĩtũkĩra. Atigane namo biũ. Nĩguo. Na nĩ ma. Ethe mũndũ ũngĩhota kũmũteithia. Acenjie mũtũrĩre wake. Nĩguo. Nĩguo atuĩke wa gũthiĩ na mbere. Nĩguo. Ini njoni ine nginyeta muiso na ni njoni kuma na gino muthe ondo makwa ni megucenjia ni magucenjia na ni twetiki uguo in Jesus name atiki wako hamonani niguo ngai arogucenjeria maundu maku na gucenjeria muturire waku tondu wetikira ni wetikira kwaria na kumbura nawe uguo waumbura ndugetikira gucoka mutondo ini ucio urari thini wa gwitiguo ru gwitikire ru guthii na mbere itiguo na ndiuka ni ukuhena namba yaku ya thimu namba yako ya thimu ni 07 044 077 Facebook uitaga te Facebook uitaga Patrick Moreithi ndina account ithatu ndina pati pato sia ki ithatu nawe ndina account ithatu ndetaga Patrick Moreithi ya niri kuhuthagira muno niyo ya Patrick Moreithi Patrick Moreithi niyo kuhuthagira muno okay haru mundu akienda wetha no athi he Patrick Moreithi ndakoni search Patrick Moreithi kana kuhurire thimu kana uhurire thimu itiguo na ndithiti wega ni thuti akirikia nithuga no acenjia na ngai aguteithia gucenjia riu na riu akuhero ho wake niguo agitwarane nawe ndogacoke maundu ini macio itiguo ngiteka uguo thank you muno aratakwa na ni ndimwendete muno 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 na wakionerwo no taruru ri haria twakihitia ri kana haria twari uria gutagireere ri ugaturekagira tondu na ithu tukoro guturi andu gutire mundu utahitagia ringi ni ukoraga milioni ya hiuko uguo na ringi ngano ni taici ni nyenda gukinyira details muno tondu ringi ni njue he mundu uragerera undu tocio kana he mundu urenda guthie handu ta hau no anyita niguo ringi igwe tudite tumweta turia ndiroria haa kamenyaga atiri haya ai no na ni ithe hauti hondorete no na ni ithe toho ndagerete no na ni ithe toho ndambiriri uguo ri mutiga kinduagire cira muno mwakiigwa ndoria ciuri ingi sensitive haho uguo tondu ni turenda kwaria uguo niguo tuhote guteithia ciana citu actually video ta imwe ta ici njikaga na ngano ta ici njikaga ri njikaga ni undu wa ciana citu iria cie thukuru iria cie college iria cie university no anyita niguo mundu ndage kore undu ini tocio tondu hihi ri ndungimenya mwana waku hari aragerera no akorwo ndu ucio arambirie ira acemanie na video teno one haya undu ndirambirie nga ni ugacoka kungitira hinya ni muni kutiga uguo ona wanyita video teno ri itikagira gucia na arata akui niguo tukiuhega ni ithuothe na niguo tugithondeke rucio rwa ciana citu itiguo ngai wamwe amurathime na mwike wega na ni ndimwendete muno na ngikorwo ndirakuria ngikorwo ni uragerera undu ini tocio ukahuragira thimu goka ha tugaikara thi okorwo ndukwenda guka kamera ini tukamenya uria tuguteithia niguo ngai amurathime na mwike wega ni njitagwo Simon Kei thank you so much